Waithaka wa Jane kana ũrĩa ũnanagio Karaiko Master nĩaraperformĩire macambĩki kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Naikuru, na macambĩki marakenio mũno nĩ nyĩmbo iria araperformire, na harĩ iria araperformire he rũmwe rũrathiaga ũũ: nĩndakwendete kwaria mawarigia, ona Ngai nĩ mũira, na tondũ wendo nĩwakuire ndia-rĩ, reke tũtĩane tũtũrie gĩtĩo, gĩtĩo gĩtigũragwo na mbia, nĩtwambirie wĩ kairĩtu kanini, kairĩtu ka mĩaka 17, wendo waku warĩ mwaki mwaki, ngũtue mũtumia wakwa wa ngoro, ndiamenyete warĩ na mũgiro. Na rĩu kwĩ macambĩki mokĩte gũkũ comment section, ta Juliet nĩacangĩire na akauga apewe guitar very fast, hapa alikuwa anamalizia. Nĩ ta cambĩki aramwĩra aheane o guitar ahũre we mwenyewe. Nake Mary Wanjirũ nĩaugĩte to the top. Nake Bouncer Samuel nĩacangĩire na love emojis na akauga to the world our master.